Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ-inĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kwanyu kũrĩ thayũ thayũ thayũ. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho nĩ gwathũthua, ndiũĩ kana kwanyu nĩ gatatĩte, no kũrĩ o ũguo wothe Jesu na arĩa akũre me ndũgũ mũno. Tũkanjĩrĩria na ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma ibuku rĩa Mika 7, Mika 7 kamweri ka 8 gakauga atĩrĩrĩ, thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera, ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ, twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Atĩ thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera, ithuĩ nĩ tũgwĩte no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ, twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Nĩrĩo ithagumia ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiramakania harĩa ũrĩ, gũtiramakania nĩ nduma ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gwa kahinda gaka, gũtiramakania. Gĩtũmi Mwathani nĩwe ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ nake nĩ egũtũhe ũtheri. Na kumanagia na hau, thũ ciaku itirĩ na gĩtũmi gĩa gũgũthekerera. Karibu sana, njĩtagwo Michael Njenga, kũrĩa gwitũ Mwĩmutũ makanjĩta Njenga wa Wambui. Ndĩna mũthuri haha ugaga atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ona kũhana atĩa kana atĩa. Charũthi Mũnyui. Asante sana. Karibu karibu sana. Asante. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Arĩ o gĩtĩ-inĩ ona mwarumana. Ĩĩ. Ĩĩ ona mwetana ihe ihe kĩbĩra. Ĩĩ. Gĩthurano gĩtiragĩthirire. Nĩ kĩrathirire. That's the beauty about life atĩ rũciũ no ũgakĩa ona wathiĩ atĩa rũciũ no ũgakĩa. And I think korwo Kenyans no manyite ũguo mamenye atĩrĩ twendane tondũ rũciũ no ũgoka. Tũnegene nĩ ici kana iria ingĩ mũthenya wa rũciũ, rũciũ nĩ Tuesday. Ĩĩ. It doesn't matter what we do. No gũgakĩa. No gũgakĩa. Na gũthererũke na gũtuke na ningĩ kũgĩe na Wednesday. And that's how life works. Ĩĩ. So every time twatuĩka over excited nĩ maũndũ nginya tũkarũaga tũkarumanaga tũkerana maũndũ maingĩ tũgacũgĩra ngũĩ tũgeka all those things, it is good to remember that one day you'll be away. Yeah? Nonete kinya atongoria tũkoretwo nao bũrũri ũyũ ciana ciao ũrĩa cigĩire na maũndũ na maũndũ na ngucanio na maũndũ maingĩ, because tomorrow you'll be there, twende kana tũtiende. Ĩĩ, ngĩoerere o hau tondũ Ũkĩoerere o hau. Ngĩoerere o hau. But we are good, gwitũ nĩ kwega. Na no tũgĩetereire bara igĩũke ciongererekete. Nĩ tũkoragwo na concern mũno ya bara na mũke Rwaka mũkombore nyũmba ona wa kũgũra. Gwitũ nyũmba nĩ nyingĩ biũ. Gwitũ Rwaka. Ĩni. Okay. Ngwĩciria ona no ũmaririkanie. Kana mamenya wĩ wa Rwaka. Thank you. Andũ angĩkorwo nĩ warũgama kũrĩa maige ningĩ ngũcoka rũgame Rwaka. Karibu sana. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ. Thank you. Nĩtũcokagia ngatho rĩrĩa wagĩa It's always a woya kanya pleasure. ga gũka. It's always a pleasure. Nĩtũcokagia ngatho mũno mũno mũno. Nyingĩ twĩna Catherine Irũngũ. Karibu sana. Asante. Geithia eroreri. Eroreri nĩ ndamũgeithia. Njĩtagwo Catherine Wanjikũ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩkuo njiarĩtwo na ngakĩhika Kĩeni, koguo ndĩ wa Nyeri County. Koguo andũ a Nyeri othe nĩ ndamũgeithia na eroreri a Inooro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ hamwe mũno tũgũkorwo tũgĩteretanga hamwe na inyuĩ. Thank you. Asante. Mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo mĩthenya yothe ya Jumatatũ twendaga kũrora ũndũ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na tũkarora ũtongoria wa bũrũri wĩha na tũkorania atĩrĩrĩ mũno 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 bũrũri wĩha gwa kahinda gaka. Nĩ wikendi ĩretereirwo mũno, atongoria a bũrũri wa mbere President Uhuru Kenyatta na deputy wake erĩ metereirwo kũndũ kũmwe but magongona matiganĩte. Reke tũigue cia kũu Mũrang'a ũrĩa ihana. Icera rĩa President kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Cathedral Keno Murang'a rĩabangirwo o mweri wa gatano mwaka ũyũ kũrĩa atanyĩtwo gũthiĩ mũcango-inĩ wa mwako wa kanitha. Mũthenya wa mũcango ũcio ũkĩrarĩrio kiumia tarĩki 10 mweri wa 11 na etĩkia matinatigwo na thutha kũhata nja na gwĩthagathaga kũnyita mũgeni ũgeni. Mĩgeka mĩtune hamwe na ũgemu wa kwamũkĩra President igĩtigĩrĩrwo nĩ ciakinyanĩra, angĩ ta mũmbunge wa Maragwa makamba kĩbandĩko gĩa kũnyita President ũgeni. No thutha wa ndagĩka nini gũkamenyeka President ndegwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, kanitha na mũingĩ makamũkĩra a Minister Fred Matiang'i, Joe Mucheru na James Macharia na makaingĩra kwanjĩrĩria igongona rĩa kiumia. Atongoria aya makaheana ndũmĩrĩri ya president ya kũhoya mũhera kuona ndegwĩkinyia, makiuga arĩ na atongoria mamũgeneire thingira-inĩ wa iregi, no ĩmwe kwa ĩmwe makarika gũtetera tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria president ambĩkĩte Murang'a, makiuga kũrĩ na andũ maratambia mũhuhu atĩ gũtirĩ wĩra Uhuru arutĩte. Maũndũ marĩa mũgathe president ekĩte mũno, maũndũ megiĩ bara, nĩ maingĩ gũkĩra president arĩa acio othe atatũ marĩ ho manyitanĩte. Auga tondu mwaigua project uraihuana nĩ nyingĩ gũkũ, auga mwenyewe in person nĩwe ũgoka mwenyewe. Kũringana na ataũri a maũndũ ma kĩũteti, ikinya rĩa atongoria aya gũtetera tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia president rĩaya kuoneka tarĩ mũhuhu ũcio ũtũmĩte age gũcera Keno, na ti rita rĩa mbere mũingĩ na atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo magĩtetia gũtiganĩrio nĩ president kinyagia kĩũthii wa na mbere. Nĩ tũnyoteire president ona oke one barabara, ahingũre barabara. Ndanahota gũka rĩngĩ nĩ itũmi na itũmi ciake ngũrani ngũrani. Tũtingiuga maũndũ manene atĩ angĩ tũngiuga atwĩkĩire, na no twende agĩtwĩkĩre maũndũ maingĩ na manene. Tũkarigwo twamũhĩtĩirie na nĩguo tũimũrĩte tũrĩ othe, kanini na kanene, tũmũhe kura, tũkarigwo nĩkĩ atũmeneire. Mũtongoria no arĩũka hĩndĩ ĩmwe, atanarĩkia tamu yake nĩ arĩũka hĩndĩ ĩmwe. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano President Uhuru Kenyatta arabanga kũgena gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na gũcoka gũtĩria icera rĩake ndagĩka cia mũthia, kuona maita matatũ nĩ atĩrĩtie icera mwena wa Meru, Murang'a, Nyĩrĩ na Kiambu mena Raila Odinga, rĩa gũtarĩria aikari bata wa ngeithi iria magĩire nacio, na rĩa kana nĩ gũtĩria icera rĩa kũrugũria kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere na kũrugũria ũtungata matũũra-inĩ mwena wa Kieni, Nyĩrĩ. Aikari a Murang'a morĩtwo nĩ mũguĩ na nyama kuona mũnini wa President William Ruto ahinyĩrĩrĩkĩire gũkanja icera rĩake mwena wa Kirinyaga na Gĩthumu Kandara Murang'a nĩgetha ndakahĩngĩcane na icera rĩa mũnene wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩmũtugo na mwathanĩre. Ĩndĩ nake president atĩria rĩake, Ruto nake agĩthiĩ Narok. Rita rĩngĩ kĩĩranĩro kĩngĩ kĩa icera rĩa president gĩtanakinyanĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na kĩrĩa gĩatigwo tũnua-inĩ twa aikari no mũcamo wa kũnyotera president. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Keno, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno, Harũni Njoroge wa Maina, na tũgacokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ aretereirwo mũno President Uhuru Kenyatta, na no aigua rĩrĩ nĩ rita rĩake rĩa gatano gũkorwo agĩkanja mĩcemanio na agĩkanja gũthiĩ gũcera thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na andũ aingĩ makorania atĩrĩ, no aigua ũcio ũmwe akiuga nĩ tũratanya atĩ mũthenya ũmwe atanauma gĩtĩ-inĩ kĩa president nĩ agakorwo agĩũka gũkũ gwitũ. Meciria maku? Nyambe njuge maũndũ macio matuĩka atĩ nĩ atĩrĩte maita maingĩ, ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩa gĩtũme athiĩ Nyĩrĩ, I mean, Meru, ũhoro ũkonainie na handshake, ngwĩciria ĩngĩarĩ kũrũga mbere ya ndarama angĩathire kwerethera handũ heterere riboti ĩno yume atwarane nayo. Na ngwĩciria that is compelling. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩnene mũno gũtĩria mbere ya ũhoro wa BBI nĩguo riboti yume agĩthiĩ ngira, tondũ angĩathire kwamba ku explain nĩkĩ kĩratũmire BBI nĩ kuga atĩa rĩ, acoke ningĩ atuĩke nĩ agacoka oro kuo rĩngĩ, hana tarĩ gũtarĩ no ũndũ tũreka atĩa. My thinking, tondũ ti atĩ ngũgĩtũmwo ngĩtũmĩtwo ngĩhold brief. Having said that, ũhoro wa president gũtĩra gũthiĩ kũndũ nĩ atĩraga for one or the other reason, na ngwĩciria ũrĩa ĩrahandle, ngwĩciria the handling part nĩyo ĩratuĩka a challenge, tondũ nĩwona andũ makĩrĩ disappointed, which is natural. Na ndĩna ma o ũguo waigua waziri akiuga hau, president no wa bara, president nowe ũgũka kũ launch program icio, na 2 days from now kana mũthenya ũrĩa ũgũthiĩ tũgakorwo tũkiuga, "Ah, kumbe ona maũndũ maya marĩ o kuo na nĩ ameka." I think to me twagĩrĩirwo nĩ tũmĩkue ũguo araugire, tondũ nĩ araheanire explanation na aratũma minister atatũ, na minister arĩa me hau nĩ wa security, nĩwona hena wa IT, na nĩwakĩona hena mũndũ ũkonainie na bara, o maũndũ marĩa maingĩ mangĩratuĩkire nĩ marario. Ndiũĩ kana wa maĩ nĩ arakĩrĩ hau, tondũ Murang'a nĩ gũkoragwo na challenges cia issue cia maĩ. Ngauga to me ko no tũmĩkue oro ũguo atĩ mũndũ nĩ akwĩra ndinahota gũka Mike, ona wanatĩra gũthiĩ handũ. Being the president, I can understand is different. Ũrĩa gwatuĩkĩte mĩtaratara ĩno nĩ yabangwo. Na yaingĩrana na ya deputy president. I don't know how that happened, tondũ calendar ya William yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrana na calendar ya president. It's not the other way round. Calendar ya William yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, William Ruto the deputy president nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrora president arathiĩ na kũna areka, tondũ na confusion ĩrĩa nyingĩ ĩronekana ĩ nene na ĩgatũma ũndũ ũcio kuona no igua kinya mũndũ ũrariboti wanyu arauga andũ arĩa marorirwo nĩ mũguĩ na marorwo nĩ kanyoni, tondũ na deputy aracitĩririe tondũ ndekwendaga gũ crash na president. Kũngĩtuĩka atĩa mĩtaratara ĩyo nĩ ĩrabangwo at the same time ya kũndũ kũmwe, yet he calendar ĩrĩa ona president angiuga nĩ arathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ, it should be the presidency going headed by the president. The moment president ĩho rĩ, gũtirĩ mĩtaratara ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩho, tondũ na korwo William ndarabangĩte mũtaratara wa gũthiĩ kũu, there is a likelihood mangĩrathire kinya na president function ĩrĩkũ ĩyo. Ngona ĩyo na nĩyo issue ĩrĩa nene mũno yagwo nĩ kũũria atĩrĩrĩ, who is this ũngĩtuĩka nĩ arabanga event ĩngĩ, president atuĩkĩte nĩ arathiĩ, tondũ rĩu ona kĩũndũ gĩkĩ ũrona kĩrĩa kĩranyita andũ na kĩrĩa ũraigua andũ makiuga rĩu nĩ kiu gĩa gũtuĩka atĩ yakanjwo mĩcemanio ĩrĩ. At what point did we get there? Catherine, nĩguo ũrĩa mũthuri ũyũ atarĩria. Ĩĩ, nĩ ndaigua. Nauga atĩ mũndũ nĩ akanjaga na mũndũ agatũmana. We mũiku nĩguo watwĩra, githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Watwĩra ũhikĩte kũ? Kĩeni. Kĩeni. Ĩĩ. Rĩrĩa mũthuri waku etĩtwo handũ function rĩ, nĩ kahĩĩ kanyu karĩa gakũrũ mũtũmaga ĩ, kana we nĩwe wĩragwo na ndigũthiĩ, nyina wa ng'ania thiĩ ũndũgamĩrĩre harĩa? Nũ ũrarĩ mũhũthũ gũtũmĩka korwo ti deputy president? Ĩĩ, thengio Mike. Rĩu rĩ, ũngĩrora issue ĩno ya Jubilee, nĩũĩ Jubilee yathondekwo na yanjia toigaga tuko pamoja. Niĩ muonere wakwa wa maũndũ rĩ, ta mũteti rĩ, andũ aya matirĩ hamwe. Tuko lakini pamoja nĩ eherire. Ĩĩ, nĩ eherire. Oh, okay. Rĩu niĩ ingĩũrio ingiuga Jubilee hatuko pamoja, na ingiuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩ observe maũndũ magatagatĩ ka president na deputy wake ũrĩa marekĩka, nĩ marahint kana nĩ haroneka ta hatarĩ na consultation ĩyo, ũrĩa ũngĩona ta maikaraga thĩ makorania ta ũrĩa moranagia mbere. Nĩ tene monekaga manyitanĩte hamwe na shati ihanaine na tai ihanaine, makaumĩra makarĩria bũrũri. That is no longer the case. Koguo niĩ hakwa ingĩona deputy president akĩbanga maũndũ make na andũ arĩa maramũbangĩra, na president akĩbanga maũndũ make na andũ arĩa maramũbangĩra, matirakorwo makĩaranĩria. That is not a very good thing, na nĩ ĩroneka ta ĩngĩthiĩ ũguo ĩthiĩ ũguo yaĩrehe ngũĩ. And for me, advice, in fact, korwo nĩ ndĩrorio, na ninguga korwo nĩ ndĩrorio na ningĩ gwa kahinda gaka ndikĩrĩ hakũringa, ingiuga matigane o rĩmwe. Uga nĩ maraigua. Ĩĩ, matigane o rĩmwe, o mũndũ athiĩ njĩra yake, nĩguo ruo na ũteti wa bũrũri rĩ ũhote kwĩbanga, because as it is right now, kĩndũ kĩrĩa mara create na kĩndũ kĩrĩa mararuga na gĩgathiĩ na mbere mũno rĩ, nĩ confusion, tondũ mwena ũyũ tũrathiĩ tũkaigua deputy president akĩaria rĩ, ũkaigua nĩ arahũra handshake na BBI wa mbere, na tũtiũĩ ũrĩa arauga. Wathikĩrĩria nake president akĩaria rĩ, nacio aratũmĩte ma CS kũrĩa Murang'a rĩ, ũkaigua nao nĩ for BBI na for the handshake. Koguo clearly gũtirĩ na consultation, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, what needs to happen nĩ maumĩre ithuĩ matũhe direction. Na rĩu gĩcigo gĩa gatagatĩ ũngĩkĩrora wega, especially ithuĩ andũ a central, arĩa aingĩ, andũ aingĩ nĩ andũ magagaĩte maikarĩte ũguo, tondũ ona ateti aitũ onao rĩ matukanĩte o ũguo, ũgakora gĩkundi gĩkĩ kĩna gũkũ, gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ kĩna gũkũ. So to end that confusion, na nĩguo towards 22 gũkorwo gũkĩheanwo mwerekera mwega nginya ũrĩa ũngĩrũmĩrĩrĩkĩra nĩ andũ in terms of kĩama na maũndũ mangĩ ma ũteti rĩ, nĩ kaba matiganĩte. Ĩĩ. Nĩ ndĩrenda mũno tũikare hau ha ũrũmwe wa president na ũrũmwe wa deputy president, na weka wega nĩ kuga we ũkĩrora na maitho maku, ũkĩanalyze na we mwenyewe ũrona kaba matiganĩte. Nĩ haha president mwena ũmwe akoneka nĩ auma, nĩ athiĩ agĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro, mageithania, ndegũcoka nyingĩ kũgĩa na mwatũko ũngĩ ũronekana ũtuĩke nyingĩ nĩ kũgĩa na njatũkano ingĩ. Aca, gũtingĩgĩa. Ũngĩrora politics citũ over time, ũrĩa tũthakaga rĩ, politics citũ ithiaga igĩcenjagia na mũthenya ũmwe harĩ ũteti nĩ mũthenya nĩ ta mĩaka 100, gũthiaga kahinda kanini gagacenjia kĩũndũ kĩnene. No ũngĩeciririe nginya mũndũ ta deputy president Ruto no manyitane na Uhuru Kenyatta. Ũngĩririkana tũgĩũka gũkuhĩrĩria gĩthurano gĩa 2013, rĩrĩa maũndũ ma ICC marĩ igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe. So niĩ ngĩrora rĩ, ũyũ nĩ ũndũ mwerũ, nĩ mwamko mpya. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa tũrĩ nakĩo gwa kahinda gaka, and moving forward twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mwerekero ũcio. Ĩĩ. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ, mũnyui, gũkonekana nakuo Kwĩna huhũkanio na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria BBI kahinda gatarĩ kũnene, nĩ njũĩ ĩ hakuhĩ mũno na ngoro yaku. No gũkonekana nakuo kwĩna huhũkanio, na nĩ huhũkanio cia atĩ o maraikia maitho makarora atongoria arĩa me harĩa erĩ, amwe makauga ithuĩ kĩreke tũgĩbuate ũyũ, angĩ makiuga ithuĩ kĩreke tũgĩbuate ũyũ ũngĩ. Ũgakora rĩrĩa bũrũri na nja ũranyite ũroka ũnyitanĩte, gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Mount Kenya, Central Province, nao nĩ kwahũkana marahũkana. Which is very sad, na ona ndiũ gwakinyĩra atĩa gũgĩtuĩka hena andũ erĩ tũra support, tondũ twarũ o ũguo katheuga twarũgamirie a team of two individuals na andũ manyitanire. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno niĩ ona nĩguo ndigagwo tugaga atĩ kũrehe Raila on board nĩ ũndũ mũnene. Angĩkorwo William Samoei Ruto na Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũngĩtara andũ arĩa makuĩte na kĩũndũ kĩrĩa kĩonekete just a few months magĩũka gũtuĩka nĩ manyitana na matuĩke a team ĩgũka ĩrũgame gĩthurano na macinde rĩ, ũngĩtara maũndũ marĩa monekete, ndũngĩ compare na maũndũ marĩa twanathiĩ through na former president, former prime minister na andũ ake. To be honest, angĩkorwo timu ĩyo nĩ yanyitanire, andũ acio erĩ na makĩiguithania na magĩtuĩka nĩ magĩa na concerted effort ya gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩ kũrigaga nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtuĩka gũtingĩrehwo nake Raila Odinga manyitane matuĩke a team of three ĩra make moves, na ti kuga mũndũ atĩ nĩ ahotomio mĩkĩre yake ya maũndũ. Nĩo nĩ ona kĩbĩra tũgĩka siasa, ũkona akinya andũ tangĩtĩkia maraiga Imran nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcinda, andũ tangĩtĩkia makauga Mariga nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcinda a Jubilee. In fact, ĩrahanĩte tarĩ contest ya with internally ya Jubilee. Kauga atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya region rĩ, magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, ĩno nĩ term ya Uhuru Muigai Kenyatta ĩno twĩnayo ĩtigarĩtie mĩaka 2.5 kana 3 at most. Andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, interest citũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũcionaga in future all the time, kana no twanjie gũciona in the present? Twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa as a region, as a twĩ ta andũ a Central, a Mount Kenya region, nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũ benefit maximumly na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thaa ici makonainie na politics, tũtekwanjia gũtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũratuĩka conduit ya gũtuĩka atĩ nĩ twathũkia mĩtaratara ĩrĩa ĩho na njĩra ya kuga nĩ na gũkũ na nĩ na gũkũ na future ĩgakorwo ĩhana ũũ na tũgathiĩ na mbere. Nũ wakwĩra future ĩyo ĩgakorwo ĩhana ũguo? Nũ wakwĩra ona mũndũ ũcio ũgatuĩka president kana ũrĩa ũgoka atuĩke kĩrĩa agatuĩka rĩ, atĩ development akamĩcokia na njĩra ĩyo ũreciria? Against the backdrop, Mike Jenga, na this is a reality ya atĩ ona president tũkĩmwendaga mũno, tũkĩendaga andũ arĩa angĩ mũno, nĩ twagĩire na devolution. Koguo rĩ, ũhoro wa gũkũria devolution na governor ũrĩa wĩ Murang'a, governor ũrĩa wĩ Kiambu, governor ũrĩa wĩ Meru, governor ũrĩa wĩ kũrĩa kũngĩ, basic functions icio twaragia ũhoro wacio, youth ĩ street-inĩ ĩtaramenya ũrĩa ĩgwĩka rĩ, nĩ kwaga basic skills. Ũhoro wa ngirigaca ũyũ tũtũraga tũgiaga, na niĩ nĩ njugaga ngirigaca nĩ fully devolved. Ngirigaca ĩtũrage tũgiĩte, tũraria ũhoro wa macani, tũkaria ũhoro wa kahũa, tũkaria ũhoro wa iria, tũkaria ũhoro wa maũndũ macio. Agriculture is fully devolved, that's a fact, atĩ ona tũngĩka atĩa rĩ, the most Uhuru angĩka nĩ gũka auge nĩ ohera andũ mathiĩ na marũni, nĩ athondeka task force ya gwĩka maũndũ maya, policy nĩ gũgĩcenjia na njĩra ĩno ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ, but at the end of the day harĩ mwathanĩre nĩ ũcenjetie, atĩ ndũgeterere mũndũ oime na kũu oke tarĩ mana okĩte namo kuma heaven, oke aigĩrĩre atĩ kwanyu region yanyu nĩ ĩgũkũra, tondũ rĩrĩa president mũndũ ta President Kibaki ekaga akauga nĩ gũkũgĩa na Thika Road rĩ, kana nĩ gũkũgĩa na bara ĩno ĩngĩ, now it's no longer the case. Things have fundamentally changed, tondũ akorwo nĩ mbeca cia devolution, no mũhaka ciatũrũkana ithiĩ, wende kana ndwende. No nginya irĩgaĩrwo. Irĩgaĩrwo. Na ona gavana ũcio angĩkũruma kana akwĩte atĩa kana eke atĩa, so long as ndehĩtie mahĩtia mangĩtũma atwarwo igoti-inĩ na eherio gũtuĩka, arũgamio gũtuĩka gavana, indo ciake no irĩthiĩ. Ona atuĩka nĩ ehera, indo cia kũndũ kũu no irĩka atĩa? Mwathanĩre nĩ ũcenjetie. Ngakiuga andũ aitũ nĩ makwenda rĩtwĩ na tũranie atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire, tondũ ngurubu nene ĩtagwo ya Mount Kenya region, twĩna atongoria ega, andũ agima, andũ sober, mangĩhota kũnyitithania Mount Kenya region, especially the parliamentary group, tondũ at the end of the day, Mike, gĩtama gĩkĩ gĩothe finally nĩ kĩrĩ end up bunge, both houses, Senate and National Assembly. Thutha wa ũhoro wothe. Niĩ ndĩreciria korwo this is the time wisdom ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atongoria Mount Kenya region a bunge magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria kĩmwe. Rĩu tweherie siasa cia 2022, tũranie atĩrĩrĩ, tũragĩire na census, nĩ tũragĩire na ũhoro wa huduma number, nĩ tũragĩire na ũhoro wa BBI nĩ gũka ĩroka. Maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ ũguo makahana mata manyitana. Nĩ tũkinyĩte ihinda rĩrĩa rĩa gwĩka delimitation na review ya mĩhaka. Na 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 namba cia wards akorwo tũtigũcenjia, na namba cia constituency akorwo nĩ tũgũcenjia article 89 ya katiba ya kuga constituencies no igĩcenjie. Nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ĩyo, tondũ mĩaka 8 nĩ mĩthiru na no mũhaka ĩkwo between 8 years na 12 years maximum. Koguo twĩ ihinda-inĩ rĩu, ambunge aya aitũ rĩ, wamarora harĩ no kũgayũkana. Ambunge a North Eastern, my friend, mangĩtua gũcokanĩrĩra, within seconds maciraga kĩmwe. Ta rĩu thaa ici mararĩria ũhoro wa census. Census harĩa ĩkinyĩte. Harĩa ĩkinyĩte na nĩ atĩa mangĩka. Ambunge a kũndũ guothe no gwĩ ithuĩ rĩ, senator wa kwa Catherine rĩ, mũthuri ũrĩa tũkaga nake haha, mũndũ very sober rĩ, wa Nyandarua rĩ, andũ aya nĩmekĩonire akĩoni na andũ arĩa angĩ rĩ, this is the time magĩrĩirwo nĩ gwĩta andũ othe a Mount Kenya region, moranie atĩ na Mount Kenya ndirauga atĩa, kinya ona Naikuru na kũrĩa kũngĩ, andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ tũraria, moranie atĩrĩrĩ, tũgũikara na njĩra ĩrĩkũ moving forward? Tondũ twahota gũtinda tũkĩhũra wabĩbĩ haha na no korwo twĩrĩtwo ĩyo nĩyo idea, tũtũre tũikarĩte twĩ busy tũgĩka maũndũ twĩ busy, but at the end of the day resources ciaga gũka Mount Kenya region, it does not matter who the president is, it does not matter who the prime minister is, it does not matter who the governor of Nairobi is. No mũhaka resources cioneke, tondũ Wanjikũ ndaramakio nũ kana nũ. Wanjikũ nĩ anjĩtie kuona what is more important nĩ infrastructure na support infrastructure na resources generally cianjie gũka. That is what is important. Ta he ndagĩka ĩmwe tuone ũndũ wĩgiĩ ngwatanĩro ya andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, andũ a Central Province, Mount Kenya. Reke tuone atongoria Mount Kenya na ũrĩa marauga. Itharĩkĩra rĩa ũteti rĩa mũnini wa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wikendi hĩtũku rĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrarĩ rĩtuĩkanie kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na Murang'a mũthenya wa Kiumia, no na gũtuĩka mũthenya wa kerĩ ndũnakinyanĩra, agĩtĩria thabarĩ yake ndĩkarĩane na ya President Uhuru Kenyatta ona atarĩ kuo, itimũ rĩake rĩtiagĩte mũndũ wa kũrĩikia. Mundu wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũgwa geka atĩa, mundu ũcio gũtirĩ nyũmba arĩa athiĩ ĩkaga kũharagana. Tweterere mũthamaki witũ atwĩre kĩrĩa kĩega onete, tondũ angĩkorwo arĩ mũkĩgu maikare na Raila mahorerie bũrũri, mage kũrehe nyamũ ĩgũteithia bũrũri wa Kenya. Hatarĩ nganja, mũnini wa president na ndereti ya mwaka wa 2022 nĩ maũndũ mahũranĩtie gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no mĩbango ya mũthenya wa Kiumia nĩyo ĩcorete ũriku wa mĩatũka ĩno. Na hau kabere president angĩacerire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, mĩhang'o yambaga kũrũgama na gũkorwo atĩ he atongoria a Murang'a megũtuĩte matua ma gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa Ruto mainĩrie ciande wa president, nĩ kĩonereria atĩ mĩkururo ya mbara ya ũteti nĩ mĩcore. Ona ithuĩ twĩna bedroom citũ, kana tũtirĩ nacio? Kana tũtirĩ nacio? No arehe siasa ĩyo nĩ ya gũthũkia Kenya, na ithuĩ nĩ twarĩte president mũndũ ũcio, ithuĩ tũtiramwĩtĩkia. BBI nĩ njũĩ tũretereirie ũhoro wa kĩbĩra, tondũ ũhoro wa kĩbĩra nĩ mũĩ ũrarĩ mũritũ mũno. Tũreragwo kĩbĩra nĩwe kũheana direction ya ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ. Rĩu nĩ heanĩte direction, atĩ direction nĩ ĩrĩkũ? Nĩ handshake. Na o rĩrĩ rũkũngũ rwa mbĩtĩka ya gĩthurano kĩnini gĩa Kibra rũrathiĩ na mbere rũhuererekeire, kĩama kĩa ODM na timu ĩrĩa ĩnyitaga mbaru Ngeithi igĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani ũyũ na kũũhanda ta ndariri cia ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgaikara. Batuni ya Ruto yugĩte atĩ nĩ gĩconoko kuona ũteti wa mbara ũgĩcoka thirikari ĩroreire. Angĩkorwo mheshimiwa nĩ arahũrwo mũthenya riũa rĩ barigicirĩ, ĩ we mũndũ wa kawaida? Tũrarĩkia kũmenya mũndũ ũyũ ndarĩ acenjia. Ĩno yarĩ ngamĩra ĩrĩa yokire kũria harĩa ĩkũiga mũtwe, ĩingĩre nyũmba ĩingate nginya kĩ nginya mwene. Bũrũri ũyũ no mũhaka twendane na tũmenye bũrũri ũyũ ti wa Gĩkũyũ gĩ giki. Bũrũri ũyũ nĩ wa Njaruo, nĩ wa Ikamba, nĩ wa Baruya, nĩ wa Kalenjini na kabira iria ingĩ ciothe. Ya Uhuru nĩ 10 na ya Ruto nĩ 10. Ona angĩkorwo njatũkano ici irerĩkana atĩ irehetwo nĩ kwaga mũndũ wa kũhe gĩtarũ gĩkĩ mwerekera na mũrũgamo ũmwe maũndũ-inĩ ma gĩbũrũri, atongoria amwe merĩte Inooro TV atĩ ũrĩa irarekwo cirikĩre noguo igakorwo irĩ hinya gũthinga. Tũtikahane ta ngigĩ. Ngĩribũtĩra Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Atĩ siasa ihiũhĩte ũũ atĩ nginya njamba ya cinga nĩ No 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 advise mũrata ũcio wakwa music ti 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 his forte. Yo yo. Nĩ siasa kũhiũha. Na mũthuri mwega mũno na nĩ akorwo anjĩra ngũgeithie. Asante, Eh, asante. No ũhoro wa rwĩmbo rĩ nĩ atigana naruo. Atĩ mene mene teke nĩ kwandĩkĩtwo rĩu rũthingo-inĩ, the writing is on the wall, atĩ nĩma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ matiganĩte biũ. Ĩĩ nĩguo, na I think kĩrĩa tũraga rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtũcokanĩrĩria, na noguo ngwĩciria noguo Mũnyui auga, korwo no hagĩe na mũndũ ũngĩhota gũcokanĩrĩria atongoria a Central Region kana Mount Kenya Region, hihi kwahota andũ macokanĩrie macokanĩrie na mahote kũgĩa na njĩra. However, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩgayũkane ũguo kĩgayũkanĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo greed, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, tondũ ũngĩrora ũkoroku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa maumĩte mũheshimiwa deputy president thutha, rĩmwe nĩ mathiaga magatuĩka too aggressive. Ta rĩu rĩrĩa mararĩ Kĩbĩra kũrĩa ndĩraiguaga nĩ marahũragwo, na nĩ pole mũno kũrĩ mũheshimiwa wakwa kana mũheshimiwa wa kũrĩa nyumĩte, MP witũ Rigathi wa Gachagua. Nĩ ndarũgamĩte against we mwaka wa 2017 tondũ twakĩrũagĩra gĩtĩ kĩmwe na gũkĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ. Nĩma. Nĩ ndĩraiguire akĩũria apology kuma kũrĩ mũheshimiwa Raila Odinga, na ngwĩciria ona niĩ no akĩhe ka apology, tondũ gĩthurano kĩu twarĩ nakĩo kũrĩa Mathĩra kwarĩ na violence ĩhana o ũguo, na nĩ gwagĩtuĩkaga nĩwe watongoragia. Njuge ũkoroku nĩguo ũtongoretie Gĩkũyũ, na nĩkĩo tũthiĩte twahũkanĩte ũguo na tũkaga gũthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, because at that now nĩwe nĩwe mũtongoria witũ na nĩwe mũthamaki ũcio, nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria. No ngĩiguaga kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũkĩrĩtwo indo tũingĩ, no korwo nĩtuo andũ makĩrũmagĩrĩra, no korwo nĩtuo andũ Nĩ kũrĩ marakĩrũmĩrĩra. heheto. Ĩĩ, kũndũ kũu njiguaga nĩ kũrĩ tũnyamũ, no korwo nĩtuo andũ aitũ marakĩrũmĩrĩra. But it is very important tũcoke na mũciĩ, twambe twarie ta nyũmba, nĩguo twaria tũgĩe na mwerekera o toguo ngugĩte hau mbere. Koguo niĩ ũngĩnjũria, Mike, kĩrĩa kĩratũma andũ aitũ mahũkane ũguo nĩ greed, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũkoroku. Ũkoroku. Ngakĩigua ũru mũno, ngaigua ngoro yakwa ĩ nditũ mũno, Mũnyui, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, andũ marathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kũu kwĩna mbeca rĩ, hihi mũkũgũithia rũrĩrĩ rũgima mwendie kahĩ njahĩ? Mike, nĩ ũhoro wa kĩeha na rekei twarie ũmũthĩ, twarie ma. Nĩ cararũkũ. Tuge atĩrĩrĩ, katiba ina article 89, na nĩ wa nĩ katiba ona ti watho wa bunge, ĩrauga atĩ thutha wa mĩaka 8, ĩtanyihĩire mĩaka 8, na thutha wa mĩaka tũtathiĩte makĩria ma mĩaka 12, no mũhaka twĩke nyamũ ĩtagwo delimitation na kana kũ review. Kũ review nĩ gũcoke nĩ kũrora ũhoro wa mĩhaka ya wodi na mĩhaka ya constituencies, na IEBC nĩyo gũkĩruta wĩra ũcio ũtongoretio nĩ bunge. Bunge hau nĩyo keyword, bunge. Koguo wetha kwĩna BBI kana gũtirĩ rĩ, ũmenye nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorerwo mĩhaka ũrĩa ĩhana. Na ambunge aitũ rĩ, nĩ moĩ katiba ĩrauga atĩrĩ in that provision atĩ population ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ thĩinĩ wa constituency yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkuhĩrĩirie as much as possible population quota. Na nĩ twarĩtie hara, nĩ wega tũcoke nĩguo andũ menyite. Population quota nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũratarirwo na nĩ ũiguire president araugire ũguo twatarwo riboti ĩyo rĩu yanjie kũhũthĩka on issues of policy and planning, atĩ population itũ rĩu ũmũthĩ officially nĩ mirioni 47. Ũngĩgaya 47 na 47 million, ũgaye na constituency 290, nĩ kuonania population quota nĩ kĩndũ 160,000. In short, constituency ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ 160, tiga hihi ya a city, na city gwitũ ngwĩciria Kenya nĩ ithatũ, nĩ Nairobi na Mombatha na ngwĩciria na Gĩthumo. Magĩrĩirwo nĩ ngwĩciria nĩ megwĩkĩra Naikuru. Ndaigua Naikuru atĩ tegũtuĩka. Ĩtiganĩte mũno hau rĩ, ĩtigane na gĩcunjĩ kĩa 40 kũndũ kũrĩa rĩ city, na kũrĩa constituency ta gwitũ Kĩambaa rĩ, ndĩgakĩre gĩcunjĩ kĩa 30. In short, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kĩambaa no ĩkorwo ĩna andũ makĩrĩte population quota ĩyo na andũ ngiri ta 50 kana 48,000, nakuo na, matiga, na kũrĩa gũtarĩ andũ aingĩ nakuo na gũkũ no manyihe na makĩria ma na andũ ta 50,000. In short, akorwo nĩ kaunti ta Lamu kana kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩ, no ĩnyihie andũ moke 110. Koguo constituency yothe ĩna andũ manyihĩire 110, Mike, there is a problem. O ta ũrĩa twaririe haha tukiuga nĩ ĩrarĩa indo citũ. Kĩndũ kĩa mbere ambunge aitũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩ, ona thaa ici na ngũ expect mekio deviation ĩno ĩkĩragwo ya 30%, atĩ no mũkorwo no tũkorwo tũrĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ na 30% kuma he population quota, nao manyihe na 30%. In short, no tũtigane na 60%. Tetegega constituency kamwe kena andũ anini gũtũkĩra na 60%. Na twaheo mbeca rĩ, na twaheo arũgamĩrĩri, no ũndũ ũmwe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ deviation ĩyo nĩ yũke 10%, gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Those are the critical issues we should be talking about today. Number two, BBI nĩ yoka, ũkuona gerrymandering ĩgĩkwo atĩ a provision ĩno ya 89, article 89, na ndĩna mambunge aitũ nĩ maraigua ĩgũka gũgwĩkwo manage haha ĩtũhotomie, tondũ nĩ tũrarorirwo twĩna andũ na andũ rĩ nĩo indo no nĩ kinya ũhoro wa population ũheagwo ngwĩciria 45% ya resources ya mbeca cia counties. Ngauga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ inegene rĩrĩ rĩrekwo rĩ, atĩ andũ aitũ magĩa TV mũno ũguo, kamera ya TV, makoragwo me concerned na ndũgakorwo we president 2022, no ũtarĩ president, no wĩkire atĩa, no wĩkire atĩa, maũndũ marĩa mangĩrehe indo mũndũ ende kana ndende, because it's provided for in law and in the constitution atĩ no mũhaka 45% ĩhũthĩke mbeca kũringana na andũ arĩa me thĩinĩ wa county rĩ, atĩ constituency yagwo nĩ gũkorwo ĩna andũ aya nĩ yekirwo thĩinĩ wa provision cia watho na katiba rĩ. Why can't they get more concerned about that, nĩguo rĩrĩ o ũrĩa ũgoka kana ũrĩa ũgatuĩka rũciũ kana ũrĩa ũgakĩa rĩ, at least we have some level of guarantee atĩ indo nĩ igũka Mount Kenya region? Why don't they have that unity of purpose, manyitane merane atĩrĩ, nĩ twanyitanĩra, tũrenda kũrania atĩrĩrĩ, tondũ delimitation nĩ ĩrekwo? By the way, IEBC rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio gwĩka review ya mĩhaka na marĩtwa na namba ya wodi as we speak today. Wodi, constituencies no ĩcenjie marĩtwa, no ĩcenjie mĩhaka, no ndĩngĩongerera namba as we speak until amendment ya article, that particular article 89 ĩrauga twĩna Koguo constituency no gũcenjia 290. Mĩhaka na gũcenjia marĩtwa. Koguo rĩ, there is a likelihood that provision of article 89 on the number of constituencies, because nĩ ciĩkĩrĩtwo ciĩ 290, no mwaka ĩrĩcenjia at some time. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ngĩtuĩka nĩ gũcenjia rĩ, twĩna ũndũ wa fall back twĩrane atĩrĩ, tondũ to Mount Kenya region, ona Kakamega no mena andũ, ona Gĩthumo marĩ ona andũ, ona kũrĩa kũngĩ marĩ ona andũ, no mende constituencies ciao nacio ciongererwo. Na tukiuga constituencies ciongererwo, tũtige gwĩciria atĩ nĩ ma MP mangĩ mongerereka, because we can mitigate around that. Tuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kuongerereka andũ marakĩongerereka, ona ikorwo igũtigara tu ci 210 rĩ, kaba igĩtigarĩte ci 210, kanyamũ karĩa konekaga kagayagwo nĩ andũ anina nini, no magakorwo othe rĩ nĩ mara fall within the population quota maiganaine, hatarĩ ũmwe ũratiga ũrĩa ũngĩ kana agathiĩ na mbere, tondũ mũgate, ona mũgate ũngĩaga kũnyiha, no mũnyihanyihie andũ arĩa maraũgaya Mike Njenga rĩ, no ũgũthiĩ na gĩcunguruma kĩnenanene gũkĩra andũ arĩa angĩ. No kamũgate gakorwo no karĩa no andũ magethererwo nakuo atĩa gũka kũgaya no waho no, no waho rĩ, ũkonaga ũngĩ akururĩtie ciana igĩrĩ akiugaga nĩ ici onacio igaĩrwo o igaĩo ta rĩrĩa rĩ. Is it fair, really? So when you see our MPs differing on issues of Kibra, Kibra, Kibra of all places, I think it's ridiculous. Na nĩ tũkwenda rĩu twĩyũrie atĩrĩrĩ, interest ciao, tondũ representation nĩyo function ĩrĩa nene mũno ũngĩnjũria ya MP thĩinĩ wa kũrĩa imĩte. Na nĩ atũrũgamĩrĩre na kũtũrũgamĩrĩra nĩ kũrehe mĩtaratara ĩrĩa tũrabatara kũrehe development gwitũ, na kuga rĩu population itũ nĩyo nĩ ĩnengerwo indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩnengerwo. It is as simple. Katũikĩrie, katũikĩrie, nĩ ndona SMS yũkĩte nyingĩ mũno mũno mũno. Njenga, we thought Uhuru would help us have he has forsaken us. We have seen him taking development projects in other areas. Ndũnatwĩra rĩtwa rĩaku. Ũcio ũngĩ akauga, "Hi Kimuri, agree with Mr. Munyui. Agĩkũyũ tũtige kwĩyenda. We are no more Kenyans than other Kenyans. Uhuru belongs to all the 47 counties. With the proper management of devolution, we are all equal." Akauga, "I really find it odd when we waylay Uhuru with our demands." Aya, tũrathiĩ na mbere. He mũndũ ũrauga Mũnyui no akieleweke, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No itũire nyamũ icio. Ũcio akauga, "Sababu President Uhuru ako pamoja na Raila, siwakalishe watu wa Raila chini, waambie waache kutukana Ruto." Nĩ mawoni manyu, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmathomaga. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ kahinda gatarĩ kũnene twarĩkia gũcokereria, nĩ ndona Mheshimiwa John Kaguchia e gũkũ, nĩwe speaker wa County Assembly ya kũrĩa Nyĩrĩ. Tũikĩrie.